Thingi TV umuthi akirine tariki kenda mweri naguo ni wa 12 niguo mwaka wa 2023 na ndikire hane getha ngoro gikumithia mara mahanikite guko bururi-ini o ndomwe na kuria iharo-ini cia guko bururi-ini nigetha tukorwo tukimenya uria bururi urakigarira no mbere nda tukwamba kwamukira matemo ningi gukunjurira gikunjuro giki kia mohoro muthenya wa umuthi nyitwa riakwa ni Maina wa mucwe reke twamukire matemo. Na mama wa Maria tukuhariririe ni ati the value for those cigarettes behind here is 7 million, and then we came across these fake Thigara stamps. Maafitha borithi taũni-inĩ ya Naikuru kũnyita ekwĩrwo biacara itakinyitie ikĩro na thigara cia mũigana wa milioni 12. Hata kama tutahakikisha iko askari kwa shule, hakuna vile Kenya ile ingine inaendelea na vijana ya hapa wasomi kwa sababu ya wachache wanamiliki silaha ya haramu wanapiga wengine. Nayo kamiti ya ugiteri kuga ati ni kunyita ugeni minista wa ugiteri bunge-ini niguo kuihuria ciuria citiganite ciegemaine na uhaguku wa ugiteri Pokot ya ithũĩro. If your workers are not working, you as a minister or chief officer will go home because you're not in control. Na nitugukumenyithia uria gavana wa Machakos Vinya Ndeti etete kuhurana na ungumania thirikari-ini yake. Ni maingĩ tugikuharĩrĩirie hamwe na macio no mbere nda nguririkania ati no waranire na ithuĩ kũrĩa mwenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria wa thimũ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV na thĩ kũrĩa mwena wa YouTube ni otagwo @Muthingi TV na ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ni @Muthingi TV o ũndũ ũmwe na Twitter ni @Muthingi TV. Tukĩambĩrĩria gĩkũnjũro gitũ kĩa mohoro na riboti ĩkĩgemainie na kũhithũkio kwa thigara cia magendo. Nao maabitha a rũhonge rwa ũgacerũ onyitane na maabitha a rũhonge rwa KRA rũrĩa rũrogotaga magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahithũkĩtie thigara cia magendo katoni 47 cia mũigana wa ciringi milioni 12.4 ĩndĩ kũrĩa estate-inĩ ya Barnabas Estate barabara-inĩ ya Riara ĩrĩa kiumĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi gathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Agĩkĩra ndeto na mũkonde commissioner wa borithi wa kaunti ya Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Rayford Kibara augĩte atĩ oho nĩ mahithũkĩtie thaini cia maigĩrĩra cia rũhonge rwa KRA iria icũngĩrĩirie rũhonge rũrũ gũthiĩ hathara ya milioni 5.8. Nayo riboti ĩno nĩyo ĩratũhingũrĩra gĩkũnjũro gitũ kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. What has been happening here is the owner of this building here have been repackaging these cigarettes. Those cigarettes behind here is 7 million, and then we came across these fake Thigara stamps that are worthy. They are worthy 2.4 million if they could have been genuine. And then if these commodities were taxed in our local market here, could have fetched the Kenyan government 3 million. So in total, we are losing 12.4 million in this business. We have heightened our operations in terms of counterfeit and diversions of these commodities that are supposed to be on transit, but finding back their way to the Kenyan market. The owner of this building ran away, but I don't think you will be learning very far. We have his details, and therefore we'll continue with the crackdown on this illicit trade. Nayo kamiti ya bunge ya gĩbũrũri ĩkĩgemaine na maũndũ megiĩ ũgitĩri nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthũrima ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa Kerio Valley kana kũrĩa kaunti-inĩ ya Pokot
ya ithũĩro. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Dido Raso nĩorotete minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũndũ gwĩtwo Profesa Kithure Kindiki nĩ ũtũma maabitha a borithi kaunti-inĩ cia Turkana, Samburu o ũndũ ũmwe na Elgeyo Marakwet ĩndĩ akariganĩrwo gũcitũma kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro kũrĩa ciĩko cia ũgitĩri ithiĩte na mbere na kuongerereka. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩyugĩte atĩ riboti-inĩ yayo ya mũico nĩ kwendekithia kaunti ya Pokot ya ithũĩro ĩkorwo ĩgĩtũmĩrwo maabitha aiganu a kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno kana gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa Kerio Valley. Tumeambiwa juzi Waziri Kindiki alipokuja hapa alisema West Pokot pia watapewa KPR. Hata amechelewa, sababu wakati alipeana Marakwet angepeana hapa, wakati alipeana Turkana angepeana hapa, wakati alipeana Baringo angepeana hapa, sababu serikali ni moja na hiyo serikali moja inatakiwa kutumikia wananchi as one government. Nafikiri nyinyi mmefunja historia, kwa sababu sijai nikiwa governor mara ya kwanza sijaona kamati ya usalama ambao wamekuja sehemu hii. Ndegaso ya kwanya kuonyesha mambo ile inakuja, kuna matumaini makubwa kwa hii mambo ya usalama. Nafikiri bado kuna mali watu wale wanahusika na security watafanya kazi mzuri. Lazima kila mahali iwe sawa, badala ya kusema nusu pande hii pande ile nyingine nusu. Ili nimalize, hawa watu both sides, serikali ikisimama hii kitu, hawa ni mashemeji, hawa ni brothers and sisters, lakini shida tu ni kwamba wale wanatakiwa kuchukua sehemu yao hawafanye kazi mzuri. Mmesikia sasa zile hata wamestaki hata wale wa security na wako hapa hivi leo. Sasa tuamuke na kufanya kazi. Nake gavana wa kuria kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩarutĩte mũkana wa gũbuta wĩra maabitha a thirikari yake arĩa magũkorwo mekĩte ciĩko cia ungumania o ũndũ ũmwe na kwaga kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Wavinya akoragia arĩ igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa CEC wa ũkui na wĩra wa mũingĩ mũndũ gwĩtwo Rita Ndung'e, kũrĩa augĩte atĩ ungumania ndũrĩ na handũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Machakos. So help me God. There are people who came here with a very bad attitude, thinking Machakos is a place to make money. There are people who just want left, right and center, kuiba, wezi, thieves. And I can assure you our wezi wanaenda. Take it to the bank. I find you doing corruption in Machakos County. I swear to God, you will go. Watu wamefikiria Machakos, I don't know what attitude was there in Machakos. Kama ni project, I'll give an example. I've spent less than 300 million to do more than 70 dams. Watu wanataka kwenda kuweka 40 million, 30 million kutengeneza dam moja, not in Machakos and not when I'm the governor. Not in Machakos and not when I'm the governor. We must have spent, even if how do I say, any money we spend must have impact on our people. Give quality work. The bottom line here is quality work. And I'm putting all the ministers and the chief officers. I'm putting you guys on notice. I cannot give you work. Badala ya kwenda kusimamia engineer, your engineers are working all over the place. They are not even there checking the projects. If your workers are not working, you as a minister or chief officer will go home because you're not in control. You're not in control. I found it very difficult, myself, even forming committees, to go and check over work where I have people who should be checking the work. Kama ni barabara, kama ni maji, kama ni building, kila mtu afanye kazi yake. And let me tell you, sacking you, I will sack you. Don't give me your vote in 2027. Because I will not allow you to do the wrong thing.
Na tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na ni ati riri mambura ma thigũkũ marorete kwambĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ campaign cia gwethana kana campaign cia gũthomithia andũ ũhoro wa kwĩgita na mĩtino ya barabara nĩ ciambĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ rwa NTSA. Ũnyitanĩri na thukuru wa matereba wa Kirinyaga itemi rĩao nĩ gũteithĩrĩria andũ na kũmathomithia ũrĩa mangĩhota kwĩgita na mĩtino ya barabara mambura-inĩ maya ma thigũkũ hĩndĩ ĩno. Nĩ makomithĩtie matereba marĩa mataraigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria mĩtino ya barabara kũingĩha ĩrĩa ĩrakĩruta andũ mĩoyo yao. Nake Wambui wa Maina akũharĩria riboti ĩno na njĩra ĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mabarabara NTSA marĩ na ũnyitanĩri na thukuru wa matereba wa Kirinyaga mambĩrĩirie kambĩini cia gũthomithia andũ kwĩgitĩra hĩndĩ ĩno twerekeire mambura ma thigũkũ ya Christmas. Kũringana na mũnene wa NTSA mwena ũcio augĩte mĩtino mĩingĩ ĩhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa atwarithia a bodaboda maratwarithia nduthi ũru, kuona matwaraga nduthi ciao na thibindi ya igũrũ mategwĩciria ona andũ arĩa marĩ mabarabara-inĩ. Bodaboda or road users to be extra careful to drive their motorcycles in the right way using the total quality road usage. Rĩu akĩũria atwarithia aya a nduthi gũtigĩrĩra nĩ memenyerera na gwathĩkĩra mawatho ma barabara. Kwa hivyo tuzingatie sheria zote za barabara, tuende pole pole, tusiwe na haraka, manake hata ukiwa na haraka gani kuna ule wako mbele yako. Kwa hivyo tuende pole pole, tuangalie kila maana barabara, tuangalie signs, tuangalie mali abiria wanapo ama wale wapita njia pedestrians mali wanavukia. O hĩndĩ oro ĩyo nĩkĩtĩrĩtana kũrĩ andũ othe mahũthagĩra ngari gũthiĩ thabarĩ ndaya matigĩrĩre matinanyua njohi makĩria, akĩongerera matereba ma PSV. Kanywe ngari na ndakanywe njohi na tware ngari. Crackdown ndio tuangalia tu, sio crackdown, tutakuwa tunaangalia. Unajua ni yetu inakuwa friendly. Sio ati nikuje kushika watu, ni friendly tu kuambia watu ipasi kuwa hivi, ipasi kuwa hivi. Kwa hivyo hata sasa kuna kidogo inaendelea ya PSVs. Oho nĩ ugĩte atĩ maabitha a traffic nĩmegũkorwo cemba ihinda-inĩ rĩrĩ. Overtake na njia inayofaa, sio overlap kupitia upande wa left. Wapitie upande wa right na waangalie mbele. Wakikuta magari zimesimama nao wasimame, wasipite manaka ajui ni nini kwa mbele. Kũringana na patron wa thukuru ũcio wa matereba David Machere nĩ maratigĩrĩra nĩ mahe matereba mathomo ma kũigana na kũria anyiti itemi othe kũnyitanĩra gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩhota ũhoro-inĩ wa kwĩmenyerera mabarabara-inĩ. Ĩna bata mũno nĩ mũndũ wothe ũratwara ngari akorwo akĩmenya gũtwara ngari to gũthiĩ bara, oke gũkũ thukuru cia driving school athome mawatho ma barabara, na thoma mawatho ma barabara nĩ arĩmenyaga hau ndiagĩrĩire gũteng'era, haha ndiagĩrĩire gũkua makĩria. Sam Munyere ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda nĩ atũgĩrĩtie kambĩini ici gũkũ, akĩũria aruna ake kũnyitanĩra gũthara mĩoyo yao na andũ othe maragerera mabarabara-inĩ kũgerera gũtwarithia nduthi ciao na ũbacĩrĩri mũnene. Andũ a nduthi gũkũ Kirinyaga twĩ tayari mũno kũbuata sheria iria tũbetwo nĩ thirikari, borithi ona county government maceria aria twĩkĩranĩte na pamwe na ikundi iria tũkoretwo twĩ nacio gũkũ Kirinyaga tutena ũru ona ũmwe nĩ tũratwarana wega. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Na tabe twikiriro hanini twakorwo githira mitambo amu nindiracokeria na maya na mangĩ maingĩ ndĩngũririkania atĩ no ũthiĩ na mbere na kũranĩra nĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV na ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũrĩa mwena wa X nĩyo Twitter nĩ @Muthingi TV na waranĩra nĩ kũrĩa mwena wa YouTube kana no wamũkire ũmemerekia ũyũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV. Twikirie nĩtũracokereria na mangĩ maingĩ.
Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikianie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thigusi ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumio ucio no monete Yeah. No nginya wambe wamukire mundu hietha thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo 7 ithano 2 3 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Ngwamukire o ringi na gitio kinene na rutugithie na mbere ni ati mutongoria wa aria anini bunge-ini ya gibũrũri mundu gwitwo Opiyo Wandayi ni ikitie ritana kuri kanjo ya igeranio guku bũrũri-ini ni oneki guthurima gitumi gia igeranio kumakwo oru cia KCPE kuona undu toyo ndungienda kwiyumiria ringi igeranio-ini cia KCSE iria cietereirwo mwaka-ini uyu gukiri na uguo riri mutaratara wa githomo wa 844 ukirie kuhingwo na mwaka mweru tugotugiria mutaratara mweru wa CBC ni uritie thirikari ati arimu a junior secondary ni marakaya ni undu wa mishara ya igoto na mutaratara uyu wa CBC no urathie na mbere na gutiruka. Opiyo Wandayi ni ikietire tena kuri thirikari gucoka gitamaini na gwetha kihonia gia kugacirithia mubango mweru wa mathomo guku bũrũri-ini wa CBC. Reke twamũkĩra riboti ĩno ya mundu gwitwo Opiyo Wandayi. I'm afraid that unless we address the issues surrounding the bungling of the last KCPE examinations and the results thereof, we should be prepared for a similar or even worse thing in the impending release of the KCSE results. Issues we are raising are addressed. We should expect worse when it comes to the KCSE results. I'm not being an alarmist because I'm a very responsible Kenyan leader.
But I can tell you, unless we address the issues that are coming up, the Cabinet Secretary for Education is a flower girl. The Kenya National Examination Council Board, the one being chaired by Professor Nyabundi, is toothless. What must happen is that those people, those agencies that were written to by the party leader of ODM and the leader of Azimio, His Excellency Raila Amolo Odinga, must come together as a matter of speed and rescue the situation. Because the right honorable Raila Odinga wrote to a number of agencies, you know it. Sure. Nao aciari kuma kaunti-ini ya Naikuru ni makiuritio matware ciana ciao thukuru cia kothi amu ni mateithagiriria kugia na umenyo munene o ũndũ ũmwe na kũmahotithia gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ o ũndũ ũmwe na kwĩyandĩka rĩrĩ wagi wa mawĩra ũgithiĩte na mbere na kuongerereka. Mũndũ gwĩtwo John Kimemia niwe warĩtie mĩena ĩno hĩndĩ ya gũkũngũĩra hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a thukuru wa Rift Valley Institute of Business Studies kaunti-inĩ ya Naikuru, akiuga atĩ kothi ici nĩ imateithagĩrĩria hanene gwĩkũria o ũndũ ũmwe na kwĩgacĩrithia mĩtũrĩre-inĩ yao. Oho nĩ orĩtie aciari kũhĩmbĩria taranda cia ciana ciao amu nĩ ikoragwo irĩ kĩguni kĩnene harĩ mĩtũrĩre yao. Reke twamũkĩre riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Naikuru. There are so many people leaving school, but there are no jobs. But we need people who can come out here and create those jobs. Because if you train me to be a welder and I start welding there, I will employ others to be welders. It will be extremely ill-advised to convert any TVET institution into a university. Universities are best for teaching managers, teaching high-level thinkers. But here, at TVET, we are not training necessarily to become a manager. You become a hands-on person. Now you can move on from being a hands-on person to become, now you graduate, you become a manager. If the government of Kenya has done anything good, is expansion of the TVET industry. How much money has the government put? I think they have put massive resources because we have vocational training centers in nearly every location in the country. I was studying a certificate in electrical engineering. What really motivated me to do this course? Number one is passion, and so far so good. It has been so good. I thank God for this far. It hasn't been a smooth journey, but I thank God I made it. Na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩra ngwamũkĩra ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa mohoro rĩa mũthingi iharo-inĩ, na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ cia kaunti ya Embu nĩgetha tũkĩthũrime ũrĩa ikeno na mwĩgathĩro wa mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na arĩa makenagĩrĩra mathako ũkĩtariĩ na ũkĩhana. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa mahenya kaunti-inĩ ĩno ya Embu, mũndũ gwĩtwo Stephen Njirũ, akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa mũkawa wa Marvel kaunti-inĩ ĩno ya Embu, nĩaguĩte nĩ gĩkeno kũnyitanĩra na mũkawa ũyũ harĩ ũkũria wa taranda cia kaunti ya Embu, na makĩria agĩcokia ngatho ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũcio nĩ kũnyitĩrĩra mahenya ma university mũnene wa Embu, akiuga atĩ nĩ gũkũria taranda na ũhotithie mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkorwo magĩkenerera kĩrĩa maragĩka. Reke twamũkĩre riboti na ĩkĩgĩmainie na mathako. Naitwa Stephen Jerumui, mimi ndiye mwenyekiti wa riadha Embu, na tuko hapa Marvel kwa sababu ya ufunguzi wa hii club ambayo ni club ya maana sana katika kanda hii yetu ya Embu na Eastern Region na Kenya mzima, kwa sababu imetufungulia mambo ya tourism. Mbeleni hatukuwa na wageni ambao walikuwa nakuja hapa. Tukija na wageni ambao wanakuja kwa sport walikuwa wanaenda kwa mikawa mingine, lakini leo tunapata hoteli ambayo ni ya kifahari ambayo wakimbiaji wetu watakuwa wakija na wanalala vizuri na wanakaa vizuri. Kwanza nasema hongera kwa sababu ya Marvel, kwa sababu ya ile riadha tulikuwa nayo University of Embu walikuwa the main sponsors wetu,
walikuwa na wakimbiaji 20 ambao walikimbia katika ile riadha, na ndiposa sisi kama watu wa sport tunakuja for the sports tourism ambayo tunajua gavana wetu Cecily Mutiso Mbarire anaimiza sana tuwe na sport tourism, watu watembee Embu na wajue Embu, na mfano ni mzuri sana katika hii hoteli ambayo hakuna hoteli ingine inakaa hivi katika Eastern yote. Mahoteli ingine ambayo tunapata ni Nairobi na Naivasha na pengine Mombasa au Kisumu kidogo, lakini ambao nimetembea kwa sababu nimetembea hii nchi kidogo, hakuna hoteli ambayo iko hapa isipokuwa Nairobi inakuwa na competition katika hii. Kwa hivyo ningesema the director of this hotel, hongera sana, kwa sababu najua saa hii tuko na club yetu ya under 20 ambayo tuna train pale Embu na ambayo umeishika vizuri. Leo tulikuwa na lunch, aliandalia wale wakimbiaji wetu wote 30 lunch hapa asubuhi. Lunch katika lunch hour tulikuwa zizi zote, alafu on next weekend atakuwa na tena na wao wote hapa. Hiyo ni kumaanisha anajali mambo ya sport kwa wakimbiaji wale ambao wanainuka. Kwa hivyo nasema asante sana kwa hoteli yetu ya Marvel. Na gago cia mwanya kuria wagitigira kunyitanira nani kuma ria tukiambiriria gikunjiro gitu kia mohoro muthenya wa umuthi na gitio kinene tutikiria ndabo ria andu maigana na nyambiririe na mundu gwitwo Naomi wa Thigara njira stand with Wavinya Ndeti one governor wa kuria kaunti ya Machakos hari bara yake ya kuhurana na cieko cia ungumania kaunti no akijira watu wafanya kazi nayo kazi ifanywe vizuri. Gago cia mwanya mundu gwitwo Naomi wa Thigara ke mundu gwitwo wa Boi wa Maina geithika muno akijira tuned in nikiwa Amboseli. Gago cia mwanya mundu gwitwo Kariuki wa andu ati ona bani ndakuona na kama umo sanangu akijira pamoja sana hapa Kiamwagi division ya Todo South huko ni county ya Kiambu kwa mundu gwitwo Kimani wa Matagi. Na hao ni hoto wekera gaturumo mohoro maitu muthenya wa umuthi itigia kunyitana nani ona shahada thai imwe ya hoine gigutamburukiria mutamburuko witu wa mohoro na njira igithiranite oro wega kakudithiria miaraho mega Ngai wa moyo akumenyerera akuri kuhitire naguo munyaka wa Jerusalem aragitutungia niamu tuithuothe turi akenie jitagwo Maina wa Muchwe na ni Daumagara.